female president of Egerton University. That's nice. Wakiona glory ya Kirimani no iracoka. Na gakirehe ngeithi tondu ira turakire na meeting na all our coast leaders. Tukigeria kwaririria maundu kuringana uria mahana. We aciari no maigue uhoro uyu turarua naguo wa ndawa mecirie turaraga tukinyua. But we are trying to make sure that netwacokereria rũĩ mũkaro kio maũndũ macio magithire Maina. Yes, on top of that ngagĩũka ndĩ mũkenu. Thank you. Thank you so much, sir. Na ũrũcio wa ndawa na njohi tondu nĩ mbeũ njithi koretwo ĩkomereirio mũrigo ũcio mũno nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa nĩ nyuo mũkwaria tondu nĩ koragwo na andũ arĩa me mathukuru nao mũndũ nĩ aingĩraga mũtugo-inĩ ũcio na karemwo nginya nĩ gũthoma. Actually hena kanda ya kũrĩa gwitũ Gatundu North yambire ikiuma cukuru drop out ni undu wa njohi, yani agakorwo ni addictive yo nginya akomaga street-inĩ no ngagicokeria mundu gwitwo Evangelist Masenongari ngatho tondu ni atekire mũrigo ũcio na make sure ati kanda ĩyo icio ngimirora Maina mundu urakomaga street-inĩ he looks so good. Nice. Very soon ni agucoka cukuru so ngagicokeria andu ario the manyitanĩire ni undu wa make sure kanda ĩyo itu ni yacoka thukuru na mundu uria ukoretwo ki-highlight undu ucio muno muiretu murata wa kwetagwo Haki mwari wa Gathirwa ni akoretwo ki-highlight undu ucio muno na agakithingiriria ndu ko ni kuria Gatundu North tuhota gukorwo tukirua na uhoro ucio. Wega muno makiria. Yes. Njohi ti ũcũrũ ona ti thubu na ti thathi aca koguo nĩ tugaga mũndũ no wega mũndũ amenyete kana ikia handũ agacoka kũria ndakinyire haha atia. Nĩma Mũtikĩrĩkĩtie igeranio rĩu kana bado? Igeranio nĩ tũrĩkĩtie. Koguo rĩu no kwamba ku relax kidogo no nĩ kũrĩ andũ angĩ matagĩkĩte igeranio but most of the universities nĩ mekĩte igeranio magĩthiĩ na kũrĩa aciari mamone kidogo tigũkĩragira twĩtiraga o Nyairobi hingo ciothe atia kana kũrĩa mũndũ akoragwo na nĩ mwahinga thukuru gakinyũkio gathiĩ na mũciĩ wakĩona andũ maikaraga na mũciĩ na tĩthi kaithagia andũ ũguo ĩtagwo shingo ya degree kwĩna tĩri mũingĩ gũkũ ũgĩcenjagia nginya mĩario we mũndũ weciria ciarĩirwo majibu ciarĩ gũkorokire andũ nĩ wa Kenya mũndũ akaririkanaga na mũciĩ. Mũndũ akaririkana na mũciĩ tondu mathomo maya tũrateithia nĩkĩo tũrathoma nĩkĩo tũteithie society ĩrĩa tumĩte thĩinĩ wayo na ngakena mũno rĩrĩa ndona young leaders makĩnyitana nikio tuone uria tungihota kuhurana na uhoro wa njohi na ndawa cia kurebia. Na kumagwo ni gucokagwo kabisa. Tuthie thiini wa ngatheti ya People Daily. Tukwambĩrĩria na karatathi ka mbere tukigario na maria mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ na ndeto iria ingĩenda tukorwo tukiambĩrĩria nayo nĩ uhoro wĩgiĩ makinya maria kuratuĩka nĩ megũkinyũkio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mathukuru maitũ nĩ kwagĩa na nĩ kwarigĩrĩrio maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩhanĩka harĩa rũgongo nĩ ũrona ũhoro wĩgiĩ MPs kana abunge magũkorwo magĩũka na mawatho kana makĩendekithia mawatho maritũ mũno makĩria thukuru marĩa magũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ mathukuru maitũ me safe na ciana citũ nĩ cikara na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Uhoro wĩgiĩ irio maũruga ũkorwo ũkĩoererwo nĩ thirikari kana members of parliament marenda rĩu thirikari ĩkorwo ĩkĩoerera wĩra wa ũgũri wa irio uhoro wĩgiĩ ũheani wa maĩ kana ũtungata wa maĩ mathukuru-inĩ ĩta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahakikisha kwĩna ũgitĩri wa kũigana kana uhoro wĩgiĩ safety kũrĩ ciana cia mathukuru. O nĩ thutha wa maũndũ marĩa makorirwo magĩkĩonekana na ciana cigana nĩ inya ciana ithatũ na mũrutani ũmwe na matron matron koguo the death ya kũrĩa mũkũmũ ikinyĩte andũ ana as we speak right now. Na ngauga move ĩno nĩ njega mũno tondũ Maina nĩ niĩ ngoragwo ndĩ number 1 champion wa maũndũ ma gĩthomo na MPs nĩ maugĩte atĩ no nginya gũkorwo gwĩtacũkio makinya nĩ tondũ umenye tene kana the previously what used to be done procurement ya irio iratigagirwo cukuru na riu ni ukuigua makiuga ati kindu kiria kirehete msongamano uyu wothe thiini wa mathukuru ati ni kindu gitagwo the 100% transition no uririkane kwari na that program ati warikia primary government yendaga ku make sure o mundu ni athie itena riu ringi ria githomo at least o mundu akorwo atiriri ni attain what we call now the secondary school education na niĩ ngauga ati ino ndingitumirwo ati iri excuse
nĩ tondũ gũtingĩkorwo atĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa gĩthomo twauga atĩ mathĩna maya mararehwo nĩ 100% transition ndũngiuga atĩ ciana ici nĩ iraiganagĩra primary no nĩ iraremwo kũiganĩra thĩinĩ wa secondary na angĩkorwo nĩ tũrenda gĩthomo gitũ gĩkorwo gĩkinyĩte harĩa kĩagĩrĩire ĩno ndĩagĩrĩire nginya ĩkorwo nĩ excuse na hanini nĩ tondũ we should be prepared mwana wothe warĩkia primary school agakorwo nĩ athiĩ itena rĩu rĩngĩ rĩa gĩthomo so ngauga this is a very good move by legislators especially akũrĩa Kakamega tondũ nĩ ũkũririkana nyamũ ĩno ĩtwarĩtwo kũrĩa bunge nĩ mũmbunge wĩtagwo Tindi Mwale yes Tindi Mwale nĩwe ũmĩtwarĩte nĩ ũndũ wa kuona atĩrĩrĩ umenye to Mukumu peke yake hena another school na nĩ kũratuĩka nginya cukuru nĩ ciambĩrĩirie kũhingwo kũrĩa ũguo Kakamega makiona atĩ no gũgĩkorwo kwĩna mũtuthũko wa kĩndũ kĩhana tondũ andũ marambĩrĩria gũtahĩka na arĩa angĩ gũtwarithia so ngauga this is a good move reke government make sure atĩ ciana citũ rĩrĩa ciĩ thĩinĩ wa cukuru nĩ maramagitĩra nĩ tondũ nake mũciarire anengeranĩte mwana ũcio thĩinĩ wa cukuru na akehokera that Ministry of Education nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtacũkia makinya marĩa magĩrĩire one to make sure mwana ũcio nĩ athoma two to make sure mwana ũcio safe rĩrĩa thĩinĩ wa those institutions ũhoro wĩgiĩ maybe kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ atĩ matigire kwĩna irathi cia kũigana ta rĩu gũkũ maroiga rĩngĩ ũkoretwo ta hena thukuru maroiga haha dormitory yagĩ ũkorwo ĩna arutwo ta 600 no thaa ici na 1600 kana 1600 nĩ kwĩrwo ũkorwo thaa ici tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũnyihu wa mathukuru kũrĩa gũgũkomwo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mekĩte mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwĩna space ya kũigana no rĩu haha thirikari gũkorwo ĩkĩoerera mũrigo wa ũgũri wa irio na kĩrĩ tũtigũkinya handũ ningĩ kũgĩe na njĩra ndaihu ya wĩki wa maũndũ nĩma njĩra ĩyo nĩ gũkorwo ĩraihĩte mũno Maina na kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ you see this is a task that can be actually be delegated nĩ tondũ government yomenye ĩkoragwo ĩkinyĩte nginya kũrĩa grassroots level nĩ ndĩrenda kũimagine atĩ thĩinĩ wa county ĩno kwĩna who we call the county education director uria wagĩrĩire gũkorwo arũgamĩrĩire ministry thĩinĩ wa county ĩno na those are the nitty gritties to nĩ njũĩ akĩrĩ na timu nene that magĩrĩire makorwo make sure ona angĩkorwo atĩ probably nĩ magwĩtĩkĩria some of the schools mekagĩre procurement no nginya magakorwo nĩ marathi gũthibitisha nĩ tondũ angĩkorwo matirathi gwĩkĩra kinyi atĩ irio iria irarĩo nĩ arutwo aya nĩ cikinyĩtie gĩkĩro then ngwĩciria ministry ya education ndĩrĩ serious ona hanini niĩ ndakoire maũndũ ma education tũtigathangania na matikauge tondũ nĩma rĩrĩa atĩ dormitory yagĩrĩire kũholdia andũ 600 na ĩna excess ya andũ 1000 rĩu kũringana na ũrĩa marakiuga thĩinĩ wa kĩrĩa ũkona yo bado no health hazard koguo njuge atĩ minister wa education na minister wa health magĩrĩire manyitane na it's a good thing tondũ CS witũ wa education wa kĩrĩa wa health aumĩte mwena wa western koguo agĩrĩire amenye atĩ ona wa gĩthomo rĩ thito hau matikĩrĩ hau gĩthiĩ to hau to hau hakuhĩ Galua Nyanza so njuge magĩrĩire manyitane ma make sure atĩ ciana ici ciĩ safe nĩ tondũ gũtingĩkorwo atĩ mũndũ gũthiĩ gũcaria gĩthomo Maina ĩgũtuĩka atĩ nĩguo mũico wa maica make o mũndũ mwana gĩkino akaga gũkũinũkĩra kana ũkaigua arathiĩte gũcaria gĩthomo tarĩu na ũkĩigua na aretwo na kumincha na kumincha rĩ akiuga ũhoro wĩgiĩ contamination ĩrĩa yakĩrĩ thĩinĩ wa irio na maĩ yani actually mũndũ akaigua ũru wĩ mũciari tondũ ndũthiaga gũthomithĩrio mwana nĩ amenya thukuru ta ĩno nĩ mũciari ũrutaga mbeca agatwara mwana agathome atũkoretwo cases nyingĩ ũguo koguo nĩ wega thirikari ĩtigĩrĩre nĩyoerere wĩra wa gũthũrima ĩkarũmagĩrĩrio toguo ũrakorwo ũkiuga maĩ marĩa megũkũ marahũthĩrwo rĩ ono manyue yes okorwo nĩ irio rĩ nĩ ikinyanĩirie gĩkĩro very good nĩ tondũ niĩ ngĩririkana rĩrĩa ndarĩ high school thaa ingĩ nĩ wonaga nginya mũndũ ta district education officer oka aikara rĩrĩa mũrarĩa gĩtheri kĩu mũrarĩa gĩakoragwo mũno na maĩ Maina oikana gĩtheri kĩa high school gĩtiakĩhanaga wega no agaikara na inyuĩ thĩ akarĩa akamuonia atĩrĩrĩ irio icio nani no ngorwo ngĩrĩa so ngwĩciria Ministry of Education nĩ kũgondereire nĩ tondũ ũndũ ũyũ ndũnambio mũthĩ maũndũ ma 100% transition matinambio mũthĩ na nĩ ngoretwo ngĩthingĩrĩria mũno ngauga I think there is a lot of slackness thĩinĩ wa Ministry ya Education right now nĩ tondũ
ukira muciari ati mwana wake arakuire ni undu wa kuria contaminated food na kunyua contaminated water gwiciria ni ugukorwo ukihitiria muciari ucio muno. Well, you are the person who is tasked to make sure murutu ucio ethe-ini wa that institution are safe. Yeah. Thank you muno makiria. Tugithie na mbere ngona gukuririkania gwitu twari ya githeri thiko inya kuma Monday nginya Thursday. Friday no twari ya kamucere. Okay. Githeri yari Sunday. Ni kuria mukorwe wajaga Thaga secondary school. Ala. Na magithombe wega na makihituke. Na mathome wega na mahetuke. Acio niyo kirima kirorete iguru rucio. Ngenda kuigua ati ni matuika ati muoyo wao ni wa cut or short ni undu wa maundu ta maya. Yeah. Thank you. Tuthi na mbere na gukiranirwo na no ikie muhwa waku tugithi na mbere na kumurika ndeto ino Facebook Kameme TV Kenya kana thini wa Twitter Kameme TV Kenya kana kwetukira Facebook yakwa Maina Kihumo. Ndenda gukuririkania ndina the district ngiri magana matatu na irie gukunengeraria ndagika 25 ciukite peke yake. Tuna mware wange thina ni njira huthu muno makiria ukwa thimo yaku thi hare ha M-Pesa thi hare ha Paybill wikire namba ya 570 3131 account ni mwarige kiugo jaza ikira 99 nigetha wihotanire ngiri magana matatu wiyandikithio muthi. Paybill ni 570 3131 account ni mwarige kiugo jaza ikira 99 urwina kanya ga kwihotanira ciringi ngiri magana matatu. Ndagika nini ciukite tukorwo tugikinengerana thendi icio. Leke tumurikiro cia mathukuru na twambe tuhiuke thiini wa karatathi ka namba 7 ugira karatathi ka people ndeire haria mbere haria rugongo karatathi ka mbere ni ukuona horo wigie mitaratara kana measures kana mawatho maria riu marenda gukorwo magikirwo makarakana kugathikwo kuri thukuru kuri matereba kuri matereba niguo gutigirira ati ni twagacirithia uhoro wigie ukui barabara-ini ona nginya thiini wa mathukuru ngari cia mathukuru orona cio ni kuri na mawatho magiukite. Tuthi karatathi ka namba 7 nigetha tumurike ndeto ici makiria. Yes. Aratwo Murkomen niwe CS wa transport. Yes. Leo ni kurari na accident irari njoru muno makiria twa utire mutino mwega. Mutino ni mutino na uyu ni urakiririe njano ni tondu ciana itanyihire ithano ni irakorirwo igikua kurumirira mutino uri urakorirwo niyo. Leo thirikari ni irenda gukana ni irenda kuiga gwikira mawatho matiganite kuria ni undu umwe na kuban kana kugiria thavari cia utuku hari magari cia thukuru undu umwe na ngari cikorwo ciena itagwate micibi na oho muno makiriri yaku aruto ikoro iroretwo ciothe igatigirira ati ciena ni iraruta wira uria kwagiriire ciena micibi uria gukiagiriire na atitire kuwa gotuko kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 11 stegiro korwo citiagirire gukorwo cibara na umenye Maina nikio nie ndirauga na ngakihinyiriria na kinyi muno ngauga nie ndarora from where I'm sitting as one of the stakeholders ministry ya githomo nie personally direciria ministry ya githomo direciria cio na hanini because maundu maya mukomeni arauga Maina these are things twahetukitie no uririkane hindi gwekikaga a lot of accidents bathi cia cukuru ikigwo tuko na tugikira mawatho tukiuga bathi ya cukuru yahetukia 6 pm ndigakorwo bara na nie ni ndirikanaga tondu twanathie hindi imwe tugithie tour gwakinyire 6 pm yabidirwo tuingire cukuru iria yari hakuhi twambe tukome kuu tondu tutingiakinyire kuria twathiaga na gugakorwo kwina that period yugite bathi ya cukuru ndigakorwo i bara gwakinya 6 pm yehutio bara na ndugokire before ngari iyo ndikaingire bara before 6 am nikio nginya ndereba uyu ri akorwo na time njega ya gukoma na so niye ngeciria tondu maya ni mawatho mekiritwo tene ngarigwo niki kingigiria Ministry of Education ikorwo ikihinyiriria maundu mayo na so with that slackness ya ministry nikio na maundu tamacio mara happen ni tondu nginya probably ngari cia cukuru citithia gurorwo na andu aria magiriire gukorwo make sure ati inspection ni rekwo ni mamairirio horo so ngauga it's the task ya Ministry of Education tondu ikiri na andu aingi muno yandikite let some of these people do whatever they are supposed to do to make sure that our students matira lose life like we have seen tondu Maina riria kuigua ati
no uririkane Pwani University we lost a lot of comrades reu ni twate ciana ingĩ ithano. We are losing a lot of young brilliant minds na gutingĩkorwo ati mundu gutuika ati ni amairiria wira-ini wake nikuo gugutuma ati to lose manpower ya rucio ni mahitia manene muno. Na ndona nginya senators ni mehotorete gutigirira ati mundu uria thungira katathikana mugwanja o haria mwico-ini ukuona ni marendekithia makinya marumu kana maruru moyagirwo andu aria maretwo reckless drivers magakorwo magikinyukirio makinya maritu aria marikosaga accident no uguo tungiuga ati kurigiria ni kwa gukira kuhonia ni wonaga ngari ici twana ni tuikaranire iti uguo murukomeni arendekithia mwana ni anengerwo giti giake na giti kiu gikorwo kina musibi uguo ni wega muno makiria ngari iria itagiriire tondu ka ngari ngi no rangi ikorwo ihakitwo icitagwo on road worthy vehicles yani ngari iyo ni terarutirwo handu no iciria kuaga ni gukoragwo na bathi nguru Dandora no icirie ni PJE iria cia Dandora irathire rahakwo rangi uguo iratumwo thiini wa cukuru and Maina ndugeciria ati maundu maya matihapenaga bathi icio ciarikia wira. Some of these people maikareire ite ici na mekaga those decisions. Andu mundu twaruta mbia thia kagure bathi njeru ya cukuru athiaga geka maundu agoka haha River Road akahurithia bathi iyo rangi igacokio na kuria. It's so sad na tukorwo tugitacokeria makinya mundu wothe ura overspeed thiini wa barabara angikorwo ni uraigua ni ucereirwo guthi handu ukira tene tiga gutinda ugitengera bara uragage andu aria kabisa. Yes. Ni muno makiria turarire no ni tondu wa uria kurakorirwo gukionekana na ciana irakorwo igigite mioyo yacio ndetwire turathi na mbere na ugituma ndumiriri cia macakaya ni tucoke karatathi ka mbere ni twambe twario teti hanini kidogo kurarwo kwina mwihoko thutha wa timu iria ethuritwo ni Raila Odinga na iria irathurirwo ni timu ya President William Ruto gukorwo makiambiriria miario muthenya wa umuthi na turakirwo ati mucemanio uria magukorwo magicemania umuthi iretwo Kenya Kwanza na Azimio delegate gukorwo magicemania umuthi to unlock stalemate iria koretwo kuo kana ngucanio iria koretwo kuo iguru rigie niki giki gukorwo gikiariririo karathi kana baina ndeto ino ni tabroketio ni teterithitio na njira njaya na ni gukiririkana ni maraugite na makehita ati gutire miario korwo igithie na mbere matiwetikira miario mwena wa Azimio no kuiga ni magukorwo magigicoka varavara no turakirwo ati riu timu ici cieri ni kiaraniirie na ni magukorwo magikigia na miario ya gutigirira ati maundu maria matumite makoretwo makirehe ngucanio gatagati kao ni mamba mamuriku na nie ngauga this is a ray of hope ni tondu riria andu matakwaraniria Maina umenye ni ndironete mundu gwitwo our majority leader Honorable Kimani Ichung'wa ni arandikiire clerk ahewo venue ni tondu for him ni mathingireirie muno that these talks no nginya happen within the premises of parliament na at the same time mundu gwitwo Atiende Omoro ni aretanite meeting ingi kuria Serena no gugikinyaire hwaini ni maraiguithaneirie maretikariria magwika mucemanio cio outside parliament no uririkane this is now will be seen as a big win for the Raila Odinga led team ya Azimio tondu one makoretwo magithingiriria muno that these talks must happen outside the parliament na ni ugukiona ni maretikaniirie ati umuthi in one of mukawa mwe haha Nairobi ni magukorwo makihold those talks na nie ngauga ni wega muno ni tondu bara yambagiriria riria andu makiranira koguo angikorwo andu ni makwambiriria kwaraniria ri then there is a ray of hope. Yes Maina ni kinyukia riega muno makiria tugukorwo tukihoka ati ndugamano teria irambiririe kwiyumiria tugo tugikimiona ringi na ona tugicina na mwangi wa iria ru ragutwarithia na mbere mucemanio ni ona ukaratathi ni ukauhare rugongo ni rona governor uri wakire governor wa mbere wa Murang'a mwangi wa iria ni arakakaria muno makiria thwa mucemanio wake gukorwo gikanjwo na arakorwo akiuga no eguthie na mbere na mucemanio ucio na thutha wa watho ucio wa igoti thutha wa ni borithi tirire ni ciakanja mucemanio wake na we ni ugukiona Mwangi wa iria he is the new entrant in Azimio for a certain time tutikoretwo tukimuigua na no ukiririkane riria ari kuri oguo riria marari haha ufungamano
nirio ngatua muonire ria mbere aki make some bold statements na niĩ ngona this is a move ya kurehe Wairia, it's a move ni tondu nĩ tutete probably andu aria marugamite na Raila Odinga andu ta kina Kanini Kega aria mangikorwo probably nio mararia micemani-inĩ ĩyo no ya Azimio no uririkane some of them nĩ mathiĩte na makauga matikwenda maundu ma maandamano so na mundu uria ugitigarite haria no Secretary General wa Jubilee Party na riu Wairia nake ni agiukite nikio nake aibaibiririe tukione andu akirimo nao mena mundu gwitwo Raila Amolo Odinga so Wairia ni arenda gwika mucemanio kuria Murang'a haria Mothers Union akuhostaga umuthe mundu gwitwo Raila na Kalonzo na Martha Karua na riu agitwara notice aratwarire notice ya 2 days borithi irakimwira andu ni madeployetwo gutingikihoteka uguo but Wairia akauga nio na ndiramũrehagira marua tondu ndiramu invite no katasi ya kumwira ningeka mucemanio na no ukiririkane mundu gwitwo Honorable Mwangi Wairia ni mundu umwe akoretwo ari very strong especially ginya riria arakiri governor koguo atuika defiant we know that Wairia no eke mucemanio cio hatari ginya na rutha yeah katonera go hope that Niario ya biriria ri nitukuhope na I say that let us go through this way ya town halls niyo na nguga reke mucemanio cio wa Murang'a wikike mundu urenda guthie mugunda ni athia karute wira wake mundu urenda guthie guthikiriria ni athia thikiririe ni tondu handu hakumira gwika maandamano kaba tungikorwo na search ya town hall meetings tukahota ku engage the grassroots leaders tukaigua ria marenda na tugagikorwo tukiheana feedback kuria nationally yeah nitukuona uria gukorwo githie na mbere na uria cikwegariura umuthi ndenda kwamba gukuririkania uhoro wigie Imaraland Investment Limited eniwe no igwatire gicunje kia mugunda kuria Malindi wina kuma 25,000 peke yake wigirire ta deposit. Imaraland Investment Limited ni kambuni ihotanire ngoga ya wendia wa migunda riu magikurehera project njeru muno makiria iretwo Zuri Gardens kuria Malindi na ni Zuri Gardens Malindi Phase 5 brought ici cidaika 35 tukuma tauni ya Malindi na kuria kwina kiharo kinini kia ndege mita 500 tu kuma Salagate bypass. Brought ya 50 by 100 already ya thogora wa ciringi 40,000 na peke yake waigirira cash na no urihe ginya na installment na eka imwe no 775 waigirira ci cash balance ni ranegererio kahinda ka mieri 6 hari we urenda kuriha na installment no imagine ugikigirira brought ya 80,000 urihe na mieri 6 nigo kiuga hau ni ta 10,000 mweri ugikiamba ukigirira deposit ya 25,000. Okay, mega site visit kana guthi gukorwo ukiona project ino ino tuturaga twaragia uhoro wayo no iragithie na ni rakivanga uguo itikira gukorwo kiaraniria nao na uria ukorwo ugika no gukivanga thabari kana gukioya thimu nigetha ukorwo kiaraniria nao wina deposit 25,000 tu no ukorwo kigwatira mweke wa kwigwira na broti na ginya ndege wi murihire thimu ri namba ino 0717 34433 0717 34433 kana 0717 444 Imaraland Investment Limited, your title deed, our commitment. Arandiye nao nigetha ukorwo kigira ngundu itanagithira undu kauragie ore andu moragia Nairobi gwathirire guothe we kahike mugogo taragitendera. Nituthie thiini wa ngatheti ya Daily Nation tondu na mahinda makwa mathiete guthie mehikite kwihika ono nguigwa heke otho tuhuti oro wigie Dr. Amoth Patrick karatathi kana by that toka people daily nirakorirwo agike confirm authority ari acting director general kwa ihinda inene muno makiria 4 years na nie na ndio muore amoragia ikai mundu agutura ari acting nginyari niona inondoragia kiuria kiu Maina because hatari ati nginya kurora maundu maya mangi ungirora mundu ta Dr. Patrick Amoth urore contribution yake riria turagomeirwo ni king'uki gia covid maundu maria ugaga na no uririkane nginya ni ahotire kuhewo an office kuria ni UN ati mundu ucio ni undu wa expertise iria nayo
ya guteithiriria maundu-ini ma ugima wa mwiri na ngicokeria mundu gwitwo Susan na Kumincha CS wa health maundu maya these are some of the concerns are raised riria oire akiuria niki kingituma most of these senior people in the doctorates cia health makorwo mari enacting capacity na akiuga no nginya atindikiririe na thingiririe na make sure ni matuika confirmed nikio nginya mundu akiruta wira ri agakorwo aiguite ni aikarire wega ni tondu mundu ta Dr. Amoth gukorwo ari acting for 4 years now with the expertise nayo ngociria that took too long koguo ngakimwira congratulations na ni njui kuringana na expertise iri nayo we need it as Kenyans na ni agukorwo agiteithiriria maundu-ini ma ugima wa mwiri thiini wa bururi yes thank you leo ni toke hiuka ginya Daily Nation karatathi kambere karari horagwie mutu wa raithi yes na tukonaga thamaki gekwagira muno haha kire gatari na kena gakima haria na turakira andu aria makiendete gakima riu ni megweteterera makiria magigaki enjoy mutu wa raithi uria President William Ruto arakorirwo akiranira ati ni gukorwo gikinya thiini wa rienderio ria mitu ino thiini wa kiumia giki thiko nini thutha wake gukorwo kiendelea ndeto ino thutha uthuthuria uria ukoretwo gikwo ni Nation ukionanitie ati mathogora ma mitu mari oria magitarie thiini wa kana brand nyingi otiga kurero except for those of 1 mila na tugakiurio where is the cheap unga ni tondu ni mangima riria ikugia goro Maina na niyo staple food ya Kenya ingi tha ici igagikorwo ni kurehe thina muno na nikiorona makiuga ati it's only 1 mila na nie mutu ucio niyo madire ndawigua gwiciria ndirawiguire na yuri gwa ati gwatuika ni wagwa bei but akenya ingi ni makoretwo makiuria na magithingiriria ni tondu angikorwo nduri na kindu nda Maina nginya kumatha ndungihota kumatha agikorwo nduri na kindu nda ndungihota kuiguria nginya ikumbiri ya bururi koguo reke to make sure ati mutu uyu ni woka na ngahoya government muno i make sure ni avail mutu uyu ndugatuike tori ungi tuiguaga ati mutu chip ni uronekana handu fulani no ndurakinyira andu aria me ground ikoragwo ati ni andu kadhaa marauga ati ni mawonete no mukenya uria wi haria thi biu uria riu gitagwo mkenya wa chini kana wa jiko agakorwo mutu ucio ndarawona ni tondu ona ni thiete supermarket ine na mutu uria ndiaga nduri uracenjia bei Maina uria ciringi 245 Kenya shillings koguo ugakiona ati no korwo mutu uyu wahota guikaikara no tukimuhe time ni tondu ni araugite ni ugukinya within the week tukioneka ni ugukorwo ugikinyira Kenya othe tondu kundu ni andu ni ahutu kabisa no wega na nigetha na millers kana andu aria mathiaga mitu ino makorwo othe magikinyirwo ni mbembe cirai korio giuka guko bururi-ini ni tondu ndukiagirwo guthingiriria mundu ahuthire mutu uria atahuthagira koguo na ndikiagirwo kura goro tondu we ore sirio cio nge niguo njagirwo kurongerea ni tondu by the way ni ma tondu Maina ona tha icio ungithi thiini wa supermarket mutu uria we uriaga ona wi na goro that is what you know is safe ndungithie kugaria tha ici mutu ungi with the cases cia aflatoxin ugituika ati kwina mbembe cina aflatoxin ndungienda kugeria maundu macio ni tondu aflatoxin nayo ikoragwo some of these mbembe ici cirakorwo ni cigitwo store muno ikaguma koguo mutu ucio ukiuria uguo Maina Rwako guthukia South Africa na ndege cia jeshi tuthieta gutwara ati nari ukihurwo macindano riu aya ndeto ni tugieteterere andu kamutu ka raithi no gwicia by Monday tuguko tukiria mutu ucio wa raithi thiku icio ni nyingi riu gatheti the Star tukinekereria na icio igire ndina cio poli atiriri I was paid 400 million because I'm smart kwa ndani nyino gukuru tu smart ukairuka na milioni magana mana ne horo wigie ka eletwa Telecom Kenya ndeke negairwo bilioni 6 na ni thuthurio koretwo githie na mbere na kuragituika ati ni kungiarihirwo na matena matano na ndeto ihakatatikaga namba 4 no hena mundu etwo John Gumi niwe warehirwo milioni 400 arehirwo milioni 400 ni tondu agukorwo akiri smart. I don't know how smart he is or he was no uriguo Maina na ni ho ngwiraga ati ndui gutire muici na mucuthaniriria
na riria mundu akuingira uguo ni tondu parliament ni koretwo igithingiririo horo uyu muno na actually a friend of mine ni anjira njaririo horo uyu etagwo githinjie kuria thiini wa KCA University anjira uhoro ucio wa mundu oti gukorwo ni agu pocket 400 million o riria akenya angi ni ui kuri andu marararira igakorwo iri thina munene muno ni tondu ungiririkana even the way we acquired Telcom ni kuratuika ati kambuni iria yatwendagiria Telcom yetagwo Helios ya kuria uguo Ngeretha ni metikirite kurihwo na matina no ni gutuika treasury ni yatindikiriirio horo ucio muno na ikithie ikiriha 6 billion hatari na approval ya parliament na that is among bia icio raigua turacariria approval hindi no ni tondu treasury ni itikiriitio ndakwirire kuri na article 223 igitikiritie treasury ikorwo ikimake payments icoke thie icarie approval ya parliament later ni tondu parliament ungiririkana hindi iyo by that time marihagwo that kind of money parliament already ni ehutite nikio kupave way for the election so gauga reke tuthingiririe na to make sure gutire ciringi ya mukenya yora ni tondu ririo kuigua mundu ni oya 400 million na olio arihirwo bia icio niki undu uria munene angihota kuga is because he is smart ngagiciria ona ithue tuli smart agikorwo ni mundu wothe smart agitwageire tunyitithio mundu mana ni milioni magana ndine to lingi ukorwo githina mbere tuguthina mbere na kumimurika no poli araja kwa ihinda riri ndainekiriria mahinda maria kuhete na noguo no nginya tuwite muthenya nima ngagicokia ngatho muno Maina na ngacokeria mwiroreri witu na management yothe ya Kameme TV ngatho ni undu wa gutuhe kamweke kau especially nie njiguaga ngenete muno especially riria kwina maundu ma githomo thiini wa ngatheti nikio tugakihota kwandandura because I'm a champion of education so ngagicokia ngatho mwiroreri witu thengio muno ni undu wa guikarania na ithuĩ kuma hindi iria twambiriirie show nginya hindi ino ndimuhoere Ngai amutindie thayo murori magukumia na aria mari ithiramu ni tondu ni turi agikuyu ithiramu ndima endithirie thiguku njega ya Eid al-Fitr yes ni Eid al-Fitr ni rucio koguo aithiramu arataitu tondu na ithuĩ twathinja gwitũ Christmas tumetagira kanyamuri matikawe gutwitira mucere matwitire mucere kwanza mucere ucio muruga muingi muno ni muruga nginya nyama ukoragwo nginya na nyama ukoragwo mwega taki ni mutwitira mucere okay matigeke kiundu kiria matigatwirire coke mathie mitini thengio muno makiria fans thengio muno Maina witu asante ni wega muno makiria na ndeto ciana gikinya hau ni tugutirihira hau ni tondu wa mahinda riaritietagirira muthamaki na nigetha tuthie mwana ungi wa kayo karurire nigetha tukorwo tugigicira meri mathatu mege mainie na maria marathie na mbere na tukorwo tukiurania we nawe wi smart nginya teru ingioka ngwiri kana smart nginya ndina milioni magana mana haha no nguhe mbeca cio okay tukomba guikiria poli ti poli ni nonsense aroka na ngiri magana mathatu iria gukorwo gikunengereria thiini wa ikereka riri ria mbere koguo geria munyaka wa gwitukara 570 warege kigo jaza ciringi 99 ukorwo kihotanira ngiri magana mathatu ni turacoka ngathi kurai thank you Kameme TV. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia